Orĩrĩ Mĩnĩsta ya Gĩthomo ĩihũirwo nĩ nduma ĩrĩa ĩrigicĩirie mbeca iria arutwo mamũkagĩra. Mĩnĩsta wa Gĩthomo Migos Ogamba nĩ acarĩkĩtie ũtheri na kũhe arutwo mwĩhoko a yunivasĩtĩ, akiuga bodi ya ngombo cia Helb ĩkũhee arutwo othe mbeca makĩria arĩa mareharĩria kũingĩra mweri-inĩ twerekeire. All these interventions are calculated to ensure that the students who need support get that support. Those who are able to pay make the payment. For the children who are coming from the very poor families, vulnerable families where we do not have enough resources, we should be able to utilize what we have as government to support them so that they do not lose at the expense of those who can afford. Mĩario yake yũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa Helb kuga atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa gũtũmĩra arutwo othe mbeca makĩria arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ-inĩ mweri wa kenda. O nĩ kumana na wagi wa mbeca iria Helb ihetwo nĩ thirikari nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Father amesimama, asante sana. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kanitha wa Gatoreki worotete thirikari na ateti amwe nĩ gũtua gĩthomo gĩcuho makĩria hoka nĩ kũnyihia na gũcerithĩria mbeca kũrĩ mathukuru. Kanitha ũgĩteterithia atĩ gĩthomo gĩbatiĩ gũkorwo gĩtarĩ na marĩhi. If you make any blunder in education, you can bring the whole country down. You can bring the whole humanity down. So we have to be very cautious that any other things as we go about in politics and so such, we don't make blunders on matters education. So we have to be very careful in doing everything and consider mostly that those young people have education. Kanitha ũyũ woho nĩ ũhete mũkana mathukuru marĩa marĩ rungu rwaguo kumana na kũhithĩrĩra arutani arĩa maranyitwo na ciĩko cia kũhama arutwo makĩria cia airĩtu. The recent reports of male teachers allegedly grooming young girls in their schools and later engaging in inappropriate relationships with them are disturbing. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Catholic Diocese of Bungoma.